nĩ cira ũrĩ igoti-inĩ rĩa marĩa maturigicĩirie na mĩgũnda mbere ya mũcirithania James Olola. EACC ĩkĩenda mũgũnda ũcio ũrĩa ũrĩ moko-inĩ ma NCCK ũcokerio thirikari, mwena wa thitango ũkĩruta aira atatũ. Kũringana na cira ũrĩa wandĩkithĩtio igoti-inĩ, mũgũnda ũcio wacerehurirwo kuma mũgũnda-inĩ wa mũciĩ wa mũnene wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ kambuni ya kamishna wa hĩndĩ ĩyo Wilson Chepkwony, ũrĩa wacokire akĩwenderia kanjũ ĩyo ya kanitha ya NCCK. No EACC ĩkanyitĩrĩra atĩ mũgũnda ũcio ndwagũrirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kuona mũgũnda ũcio warĩ mũgaĩre waki wa mũciĩ wa komishna wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Mũira wa mbere Athambatia, ũrĩa nĩ abitha rũhonge-inĩ rwa mĩgũnda, akiuga atĩ mũgũnda ũcio warĩ wa thirikari na mwaka-inĩ wa 1983 nĩguo wagairwo gwakwo mũciĩ wa komishna wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Nĩathiĩte na mbere kuga atĩ mũgũnda wa thirikari, no gũkĩrĩ ũguo mũgũnda ũcio ũgĩcenjia moko kuma kũrĩ thirikari nginya kambuni ya Kaitui Enterprises Limited, ũrĩa mwene arĩ kamishna wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ hĩndĩ ĩyo. Nake Catherine Macharia, mũira wa kerĩ, ũrĩa onake nĩ abitha wa rũhonge rwa mĩgũnda, akiuga nĩ kũrĩ maratathi mamwe maraga ma mũgũnda ũcio ta mĩbango ya ũkũria mũgũnda-inĩ ũcio. Robert Simiu nake akiuga akĩhetũkia kũgarũrwo kwa mũgũnda ũcio mĩtaratara yothe nĩ yarũmĩrĩirwo. Aira angĩ eni nĩ megũtanyĩtwo kũruta wĩra, no mũcirithania athana magacoka igoti-inĩ mweri 13 wa gatandatũ mwaka ũyũ rĩrĩa cira ũcio ũgathiĩ na mbere. Thengia ya cira ũyũ, EACC nĩ ĩrarũmĩrĩra mĩgũnda ĩngĩ 60 ĩrĩa marauga yarĩ ya thirikari no ĩkĩgwatĩrwo nĩ andũ kĩũmbe. Komishoni ĩno ĩkiuga mĩgũnda ĩyo nĩ ya ciringi birioni 1 ĩngĩturanĩrwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.